Hindi ya icera riake kaunti-ini ya Githii muthenya wa ira, mutongoria wa bururi ni araheanire ciringi milioni 358 cia kuhe uikaro IDPs aria mathamirio ni ngahiha cia mwaka wa 2007-2008 mwena wa Masimba. Akiariria aikari a Githii, mutongoria wa bururi ni arokireire atongoria a mung'ethaniro akiuga mari na uteti wa kugayania a Kenya. Mutongoria wa bururi uria urari hamwe na uria urahuranira giturwa kia governor wa Githii Chris Obure na uria urahuranira giturwa gia Senator Charles Nyachai ni arugire atongoria a ngwataniro ya NASA magirirwo ni kuhunjia agenda ya uthii na mbere gukira gucogera ngui. Ni aroririe muingi witheme na atongoria ta acio na mamuhe kanya ga gutongoria miaka ingi 5 niguo arikiririe mitaratara ya uthii na mbere iria ambiriirie. Asante kwa kunikaribisha. Tuwasema asante sana. Umuthi mutongoria wa bururi ni araheana mbeca ingi ciringi milioni 472 cia kuhe uikaro IDPs angi kaunti-ini ya Nyamira. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.